Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tabarĩra ya gũkenga na nitwaingĩra gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ. No ngĩririkana hau kabere nĩngũkwĩrĩte atĩ ithaa rĩrĩ tũgũkorwo twĩna mũbea, na rĩu nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio cia Gikuyu TV tũmũmenye makĩria, tũigue rũgano rwake, na ningĩ ndangĩaga kiugo gĩa kĩrĩgĩrĩro kana kĩa mwĩhoko angĩtũhe nĩ tondũ waku we ũkuĩte ngoro, kana ũkona to takamenyeka, kana ũkona to tathiaga handũ. Nĩ njũĩ mũndũ wa Ngai nĩoka akuĩte kiugo gĩa kĩrĩgĩrĩro. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na ndirĩ ũndũ rĩu ngwĩka ũngĩ otiga kũnyita ũgeni mũndũ gwĩtwo mũbea, nĩgetha tũgeithie tũmenyane nake makĩria na tũkĩigue rũgano rwake. Mũndũ gwĩtwo mũbea, nĩguo kĩrwo atĩa? Ndĩ mwega mũno. Mwathani arogocwo. Mwathani akumie mũno. Amen. Ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Nĩkenete mũno nĩ tondũ waku we mwene kũnjĩta nĩgetha njũke thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya Gikuyu TV, na nĩngũgeithia mwĩroreri witũ arĩ hau mũciĩ, ndĩmwĩre nĩekĩte wega nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ĩno, na ndĩmwĩre nĩtuoka na tuoka twĩna ũhoro mwega wa atĩ nĩkuoyanagwo rĩngĩ. Good, nĩkuoyanagwo rĩngĩ. Ona twagĩrĩire kiugo kĩngĩ nĩkuoyanagwo rĩngĩ. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo mũbea. Niĩ na mwĩroreri nĩtũrenda gũkũmenya mũno na tũmenye atĩrĩrĩ, mũbea oimĩte kũ, na rĩtwa rĩrĩ mũbea rĩ riumĩte kũ hihi, tondũ tũĩ mũbea, twaigua rĩtwa mũbea tũthiaga kanitha-inĩ wa Catholic. Rĩu rĩ maũndũ mau mothe no twende gũkorwo tũkĩmenya. Ona niĩ rĩ Makũmbĩ rĩ nĩnyendaga kũmenya mũno, tondũ ndagĩthiĩ handũ rĩ andũ makĩnjũragia mũbĩa wĩ wa Catholic kana mũbĩa wa mũthemba ũrĩkũ ũyũ. Haya nĩ na magone gũtinda atĩ ngĩbabanua mũno, no nĩnjiugaga atĩrĩrĩ mũbĩa mũhunjia, na Ngai agakorwo nĩekĩte kaũndũ kanini ka ũhunjia thĩinĩ wakwa. Ũguo no wĩre mũndũ mũbĩa mũhunjia akanyita nĩ mũbĩa mũhunjia. No niĩ ndakorire guka witũ agĩtwo mũbĩa, na njĩtĩtwo marĩtwa ma guka witũ etagwo Paul Mũbĩa, na niĩ ngĩũka ngĩtwo Paul Mũbĩa. Rĩu rĩ ndamenya mũno gĩtũmi gĩa etwo rĩtwa rĩu, tondũ ũrĩa nake atuĩtwo rĩ njiguaga etagwo Njoroge, ndetagwo Mũbĩa. Rĩu handũ hau ndamenya ũrĩa hathire, na tũtirĩ tũrĩria rũgano rũu mũno, na rĩo rĩtwa rĩu rĩgĩkorwo rĩ unique mũno, barĩ tũgĩkorwo nĩramenyeka mũno nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu Mũbĩa, tondũ gwetanagio itũũra rĩetanagio na hau ha Mũbĩa, na hau ha Mũbĩa, yani gũkĩhana tarĩ ta twegwatĩire nginya itũũra. Ũguo o kĩũndũ nĩgĩũkaga na njĩra ya kũguna. Ũguo niĩ njĩtagwo Mũbĩa kana Paul, na nyumĩte kũrĩa mwena wa Mang'u Thĩka. Thĩka wakinya Thĩka rĩ he gabara ũkũingĩra nako ũingĩre handũ hetagwo Mang'u. Nĩndakona nĩ harĩa Njomoko. Harĩa Njomoko, exactly. Wĩ hau Njomoko rĩ kuma hau nĩ kĩndũ kilomita 10 ũthiĩ handũ hetagwo Mang'u. Kũu nĩkuo nyumĩte handũ hetagwo Kĩraĩ, na kũu nĩkuo njiarĩirwo, no kuo ndereirwo, na no kuo thomeire, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ sawa sawa. Yes, thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna kĩheo kĩa wĩini rĩ, nĩkĩo wahingũrĩrwo mĩrango ĩno ya Gikuyu TV. No twende kũmenya tũtanakinya kũigua nyĩmbo ciaku rĩ, no twende kũmenya harĩa ũnini-inĩ ũkĩrererwo kũrĩa Mang'u, nĩ kwarĩ hihi na kaũndũ keyumĩragia tu ũkoneka atĩ wĩna wĩini thĩinĩ waku, kana hakagĩa mũndũ ũgũ-sport atĩ mũndũ ũyũ ena wĩini? Yes, karĩ ho, na ona ũrĩa niĩ njũĩkaine kuma ndĩ mũnini rĩ kamũbĩa karĩa kaini, na tondũ kĩũndũ kĩu kĩimire thĩinĩ wakwa tene mũno, gĩakunũkire thĩinĩ wakwa tene mũno, na nĩ ndainaga mũno mũno ndĩ kamwana kanini, ndainaga mũno na nĩ ndahotaga gũcokanĩrĩria nginya ciana, ũndũ wa kugucagĩrĩria rĩu nginya andũ agima. Tũkagĩa na gathomo kanini atĩ twĩke gĩthomo kĩrĩa gĩtagwo ta kĩrĩa gĩkoragwo kũrĩa barabara, tũtiamenyaga wega nĩ kurusĩrĩ twamĩtaga kurusũndũ, twĩke gathomo kau tũgeka ngahunjia na ngacoka ngaina mũno, na ciana nyingĩ ikĩmenya kuina nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, ikamenya kuina kũgerera niĩ. Ngĩcoka ũrĩa ndĩrathiĩ na nenehete kũigua rwĩmbo tu hanini, ngaigua kĩũndũ kĩu gĩgĩtinda gĩgĩcokera. Rĩu niĩ ndahanaga, arabu nĩ ũhoro wa tene nginya gũtinda ũgĩkobakobia nginya nyĩmbo ũrĩa rũroka ũkũrĩte, waigua karwĩmbo kerũ ũgathiĩ ũgakobia ũgakorwo wĩ mũndũ, tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ rĩ ũgakorwo wĩ mũndũ ũrakenera ũndũ ũcio, na ũgakorwo nĩ ũraigua atĩ nĩ ũremenya atĩ we wĩ rĩu, tiga ũguo andũ maigaga atĩ ndieyũĩ, nĩndeyũĩ. We nĩwe ũĩ. Hihi nĩ kũrĩ kĩheo kĩngĩ wonaga ta wĩna kĩo ũgĩkũra? Haya,
Hĩndĩ ĩyo ndiahotete gũtofautisha ũhoro wa iheo. Nũĩ mũndũ nĩ aroraga maũndũ. Ndiahota gũtofautisha ũhoro wa iheo. No thaa ici nĩ njokagia meciria na thutha. Ngona nĩ ndahe na kĩheo kĩngĩ. Kando na kũina-rĩ, nĩ ndahe na kĩheo atĩ no hunjie rĩu kũhunjia no hunjie. Nĩ ndahe na kĩheo kĩ atĩ no njokanĩrĩrie andũ haha. Ndĩmahe ũhoro ta tũrabangĩte ndĩmahe kĩ? Ndĩmahe ũhoro na ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro mũgima nĩ ũndũ wa no nyũmĩrĩrie mũndũ. No nyũmĩrĩrie mũndũ ingĩkora mũndũ ũreita no ndĩmwarĩrie atige kwĩita oma no ndĩmwarĩrie na ngũmwarĩria kũhĩtũkĩra rĩu kĩheo kĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Ingĩkora mũndũ ũrenda kwĩka ngero, mũndũ ũrenda kwĩka maũndũ moru, ingĩkora rĩu ningĩ mũndũ nyariritwo rĩu ningĩ nĩ ũtonga ena ũtonga na niĩ ti atĩ ndĩ mũtongu atĩ ũguo, no ingĩkora mũndũ rĩu nyariritwo nĩ ũtonga rĩu ararigwo tondũ kwĩ mũndũ ũgiagwo nĩ ũtonga rĩu nake ararigwo kũrora nakũ nĩguo cingĩhire onake no ahote kũmwarĩria na no kĩheo kuma kwĩ Ngai. Rĩu ndacokire kwĩmenya wega thutha-inĩ atĩ ngeria raici atĩ kwĩna ũndũ Ngai ahete. Ndacokia meciria thutha ngamenya ũndũ ũndũ nambia haha wambirie tene nĩ ũndũ ndacokanagĩria twana tũkagĩa na gathomo rwangĩkorwo ũhoro ũcio nĩ warĩ kuo rĩ ũguo ũkamenya atĩ ti itherũ nĩ harĩ na ũndũ warĩ. Ũguo nĩ kuga nginya ũtongoria wĩ thĩinĩ waku. Wĩho ningĩ nĩ mũtongoria mũnene mũno. Nĩ mũtongoria mũnene mũno. Tondũ ũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũcokanĩrĩria twana tũgakũrũmĩrĩra tũgũthikĩrĩrie rĩ nĩ kuonania hena ũtongoria. Na no nyende gũkũria kĩũria kĩngĩ. Kwĩ handũ mũndũ akoragwo moko-inĩ ma mũciari. Ukirerwo ugikura ugakorwo wi moko-inĩ ma muciari kindu giothe wenda ni urarira muciari guoko no ni hakinyaga handu ukarikia mathomo maku na riu gakinya handu either muciari no akwire riu mubea riu ni ugimarire ni ubati kwethera kana ona we wone aca ndiguikara moko-inĩ ma muciari ringi ni hora hau turenda kuigua gatagati ka hau na gutuika muini muturire waku wahanaga atia muturire wakwa ri riu ni atierirwo ati riu ni wagimara thie ni kwira nĩ tondũ wa gũtindĩkwo nĩ maũndũ na gũtindĩkwo nĩ mũtũrĩre nĩguo tondũ tũtiakiumĩte mũciĩ wa kĩrĩ kandi kiumĩte mũciĩ wa kĩrĩ na hinya nĩ nyumĩte mũciĩ wĩ thĩ othe ona thaa ici no hĩndĩ Ngai arathiĩ atũiguĩrĩire tha agathiĩ agĩtũkĩrĩtie tondũ Ngai witũ nĩ watha rĩu mahinda-inĩ macio rĩ nĩ gwakĩrĩ kũritũ mũno tondu o tugikuraga ningĩ ona wakĩigua tugikuraga ũguo rĩ na moritũ ma mĩthemba rĩ tuthiangĩte tutathiĩte mũno rĩ mũthuri ũrĩa ũnjiarĩte baba witũ akĩhurũka na ahurũkire kĩndũ mwaka-inĩ wa 1995 no akĩona ndakĩrĩ o kĩmwana kĩnini ndarĩ class 5 hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo nĩguo ahurũkire ũguo mũtũrire na ti atĩ nake akĩhurũka rĩ atĩ nĩ arĩ mũndũ warũgamĩte na njĩra atĩ njĩra ĩyo na akĩrĩ o mũndũ mũnini rĩu nĩ njokaga meciria ngona arĩ mũndũ mũnini tondũ rĩu eko nini nĩ mũkũrũ wake rĩ ĩndĩ gũkĩona nake mĩaka ĩyo nake arĩ o mũndũ mũnini ũguo ndakoretwo onake agĩa na ũhoro wa gwĩbanga na njĩra njega ũguo mũndũ ũrĩa watigirwo na mathĩna moritũ mũno mũno nĩ mũkũrũ nake mũkũrũ rĩ ti atĩ akena hinya bado ũguo nĩ gũtindĩkana na maũndũ na mathĩna maingĩ mũno ndiendaga gũtarĩria mũno tondũ nĩnjũĩ o mũndũ nĩ arĩ rũgano rwake no nĩ tugaga atĩrĩrĩ atĩ magerio marĩa mũndũ aragerera ũmũthĩ ti ma kũmũnina nĩ magatuĩka ũira wa rũciũ tondũ korwo ũmũthĩ twĩna mathaa hena ũira mũnene mũno ingĩheana ona mũndũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko mũno ona nĩ kũrĩ na mwĩhoko wa gũtũra no rĩu thaa ici rĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa rĩ bata nĩ kwĩre atĩ kwarĩ na moritũ maingĩ mũno na nĩ wona karũgendo kau ka mũndũ watigwo nĩ mũciari matigwo na mũciari ũmwe mũciari ũyũ ndarĩ na hinya ũguo makũmbĩ witũ kuma kũrĩa ndũngiuma nĩ kwĩrwo ũroima na kwĩhitha weherere thĩna ũroima na kũra weherere kĩ weherere thĩna ũguo nĩ harĩa ndokire ngimarĩire ũguo harĩa ndokire ngimarĩire ndageririe Juchini ũrĩa kwehera matũra mare ona nĩ gũkorwo na mathomo rĩ ndũnakinya harĩa ũngĩrendire ndũnakinya harĩa harabataranagia no nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa witagĩrĩria andũ roho kwambia kũmũbundithia maũndũ marĩa atahotire gũthoma cukuru marĩa atahotire gũthoma gĩthomo-inĩ gĩa gũthomithio nĩ mwarimũ marĩa atahotire gũthoma gĩthomo kĩrĩa gĩathomire university secondary nĩ kũrĩ na Ngai witanagĩrĩria roho mũtheru wa kũmũrutaga maũndũ marĩa angĩarutirwo kũndũ kũrĩa. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũbea nĩ tondũ wa kwaria ciugo icio tondũ nĩ cigũtũma mũndũ ũmwe omĩrĩrie na atige kwĩmena na atige kwĩnyarara. Nĩrenda tũikĩrie na tũgũikĩria na rwĩmbo rũrĩa ũkwenda ta tũhutĩrie rwĩmbo nĩ njũĩ mũrũri wĩ naguo ndikwenda gũtinda ngĩrwo no kwenda tũikĩrie na rwĩmbo rũrĩa ũkwenda o rũrĩa ikwenda kũina ngwenda kũina rwĩmbo rũrĩa twatĩrĩrĩ makũmbĩ onokorwo no gĩbungo kĩmwe
Hegazi ndungata ya Elisha yona itainene rĩrigicĩirie ikira mwathi wayo ti kwega no Elisha akĩmwĩra ciugo ici arĩa me mwena witũ nĩ waingĩ gũkĩra arĩa marĩ mwena wao ũngĩhingũka maitho none arĩa me mwena witũ nĩ waingĩ. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ twĩna Mũbĩa Paul na nĩ wakĩigua kũrĩa oimĩte nĩ kũrĩa Mang'u na andũ a Mang'u mũgeithĩke mũno na andũ a Gatũndũ yothe ya mũhuro na ya rũgongo mũigue mũrĩ atambũre mũno gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ndĩrenda kũhe mũndũ ũgwĩtwo Mũbĩa kanya gaka nĩgetha rĩu tũigue harĩa wĩini wake wakũnũkĩire kana harĩa ambĩrĩirie kũruta rwĩmbo rwake rwa mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Mũbĩa, nĩtwakĩigua kĩheo kĩa wĩini nĩ wamenyete ũrĩa mũnini atĩ wĩna kĩo, koguo ndoka gũgĩetherera haha igũrũ no na rwĩmbo rũrĩa watũinĩra rĩ ũrakoya andũ makoiga mũndũ ũcio na mũrũri nĩ Ngai mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ no nĩ na kĩrembo ũkĩruta haya kĩũria kĩu nakĩo ningĩ nĩ ngũmanaga nakĩo mũno mũno na eroreri aitũ marakũria gũcirĩria njũragia no rĩu nĩ ngũmathereria atĩ ndirĩ ndakorwo nakĩo no mũgambo ũcio Ngai aheire ngĩcoka rĩu ningĩ ndagĩũka gũkũ Nairobi rĩ ona kuma ndĩrĩ o gĩcagi-rĩ gwitũ tũtirĩ na akũrinũ mũno hĩndĩ ĩyo na arĩa makĩrĩ kuo nĩ twametigagĩra tondũ tũkuo twakorwo twĩ twerũ nĩho itikumagĩra atũ na kĩ na tumanaga marĩ andũ angĩ a mwanya ũguo gũtirĩ na akũrinũ mũno no gũkũ nĩ ndagĩũka rĩ nĩ ndamenyanire na andũ akwa mũno aingĩ akũrinũ na tũkĩgĩa ndũgũ mũno tondũ nao nĩ ogĩ mũno tondũ mũndũ ũkũina tao nĩ mamũigaga hakuhĩ mũno na mamũigaga hakuhĩ mũno rĩu nayo ndũgũ tũkĩmatia ndũgũ nao mũno ona maita maingĩ ũngĩnyona nĩ ũkũnyona na akũrinũ mũno naguo mũinĩre to ũcio no nĩ kĩheo kĩrĩa Mwathani aheire na agĩtua atĩ we ũrinaga na mũinĩre ũrĩkũ ũcio na mũinĩre ũcio na wangĩombirie o tene. Reke tũke rĩu harĩa ũkuga atĩ rĩu ũkũigua nĩ watunga rĩu ndũkũina nyĩmbo ciene ndũkwandĩka mabuku-inĩ nyĩmbo ciene ta ũrĩa wekaga wĩ mũnini no rĩu nĩ waigua he rwĩmbo rwoka rũgeni na rwĩmbo rũu nĩ rwaku na rũtinĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ na nĩ watu itua rĩa gũthiĩ studio no nĩho tũrenda kũigua. Ndekire ũguo hĩndĩ ĩmwe ndĩ handũ he gwĩtwo Baba Ndogo he hĩndĩ na ndakĩrĩ o kĩmwana kĩninanini mũno ndakĩrĩ kĩmwana kĩninanini ndĩ kũu ũguo rĩ nĩ ndaiguaga ũtukũ rĩ rĩu tiga ũrĩa andũ maragia maũndũ ũguo nĩ ndaiguaga ũtukũ rĩ ngĩina tũrĩmbo ngaina tũrĩmbo ngona twĩ kũndũ ngaina tũrĩmbo ngona nyinire andũ maikarĩte thĩ matiracime ngona nyinire andũ maikarĩte thĩ matiracimenya na wĩtĩkie kana ũrege kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndakorire atĩ nyinĩte rwĩmbo kũndũ andũ maikarĩte thĩ magatinda makĩnja cokera rwĩmbo rũu cokera rwĩmbo rũu cokera rwĩmbo rũu rĩu rĩ niĩ ndagurumũka rĩ ndakorire ni kiuma kiroto no wĩtĩkie kana ũrege ndiariganĩirwo nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ndĩrainaga rĩu niĩ ndambĩrĩirie kũina rwĩmbo rũrĩa ndĩrekaga atĩa ndĩrainaga na ngĩina rwĩmbo rũu na ndigũkũhitha twacakicaita nĩ mũru nĩ ndacokia thutha matukũ maigana ona gũikara Ngai ndariganĩirwo nginya nĩ rwĩmbo rũu ndariganĩirwo ndigũkũhitha ngwĩre koguo ndwarũrekondi ndiatindire ngĩrekondi handũ no he handũ ndatĩpatĩpaga he thĩ kwena edit ciarĩ cia cassette ukoya nyamũ itarĩ kĩrĩa ũkahihinyanĩria recorder kana kĩ ũkahihinyanĩria play na record ũkagamba ũkerekodi wacoka gũtinda ũtũrĩa ũthikĩrĩirie rĩu rĩ no thutha-inĩ ũcio rĩ thutha wa gũikara mũno rĩ nĩ ndambĩrĩirie kũigua rĩu kwenda wĩini atĩ no nyende onaniĩ kũina nyĩmbo ciakwa na ngĩambia kwandĩka nyĩmbo na ũhoro ũcio wa kwandĩka nyĩmbo gũtirĩ gũcitũragwo nĩ ngaigua tondũ ndĩ na ũtaũku hĩndĩ ĩyo nginya wa Ngai ndaiguaga ũndũ ũroka hanini tu ngagĩa na kĩũndũ ngandĩka onokorwo hĩndĩ ĩyo ndiakĩmenyete ũhoro wa mwandĩke tondũ nĩ ũgũkora rwĩmbo wandĩka ibungo 15 rĩu ndĩramenya atĩrĩrĩ ndũngĩthiĩ kũina nyĩmbo ibungo icio ciothe no mũhaka ũgerie kũnyihanyihia ũhoro ũyũ nĩguo kũnyihanyihia ũhoro ũcokanĩrĩrio gĩtuĩke kĩndũ kĩnini gĩkũhũthĩra ndagĩka cigana 5 no gũkorwo ndũmĩrĩri ĩyo nĩ gũkinya o ũrĩa ũngĩendire ĩkorwo ibungo 15 rĩu rĩngĩ gĩũka njũkĩte ũguo
na hindi mweri ni kimenyana na anake makinaga he mwanake wetagwo Kamau Wariri he mwanake wetagwo Chege wa Wiri na acio ni mainaga na makiambiriria makina ri ni tondu uria twamenyanire nao no mamenyete mugambo wakwa ri ni manjitire studio thie ngabaki nyimbo ciao riu tugikina rwimbo rwari rwa Chege wa Wiri kwanza rwari rwetagwo Batimayo wandirire na agitana Batimayo wandirire agitana riu ringi gituika backup Kamau Wariri akina nyimbo ciake ri gituika backup he mwanake wetagwo wa Steve kana Muguongo nake gituika backup wake oguo nginya guka kuingira ri undu wako ndwari muritu niguo wari ondu muhuthu tondu bata riu ni manjiraga kona na mbeca ici fulani wakona mbeca ici fulani ri ni ukuingira ki ni ukuingira studio nawe urekondi rwimbo rwaku na uhoro ucio ni uguthie wega riu ri ndiatindanire muno na uhoro ucio no hindi mweri ugikuo ni mundu twendete muno etagwo Waweru wa Magegania gugithio mathiko kuria na Ikuru na ngikondi umwe wale mathire mathiko mariku macio ni ndona imi haria makiina ri ololololo ndona nginya arata akwa acio manjiraga kabongi-inite ukaigua mathie haria maraina kiundu kigira ko gikiega muno na ni ngituo ndire na nyimbo andu matinyonetie no nguthie studio niguo ngikimera ndenda guthie studio ndakorire mundu gwitwo Chege ndimwe ndenda guthie studio njetera andu aria makuhuragira indo kiki hindu ma nyimbo cia kiri live iria twakihurire iria Chege ahurite uguo undu uria ndamenyire wa mbere no kuingira ki no kuingira studio ya live na live band tugikikira na horo ucio uko wi mwega ukine rwimbo rwetagwo atia ndainire rwimbo rwetagwo atiriri hutia gifungo hutia Hamani ne atuire cira muru aiyuritwo ni mwitio muingi erite noe mwene muthamaki endete na gatia uniguo muthamaki ekaga mundu uria endete gutia muno amwaicagia mbathia kamuhumba nguo ciake kamuthiururukia itura riothe rwimbo rwa mbere mwaka uriku ucio hihi wari mwaka wa 2013 mweri wa mugwanja thengi muno ni kwenda tuikirie na riu tuguikiria na rwimbo ni riri rwetagwo ni riri ni riri humbetwo tondu gitumi kia nyine rwimbo ruu ri ni maundu maria tukwaragia tukiambiriria ati o mundu ona acio wonaga atongoria ona iria itonga tiga uguo tuguta no twiciragia uhoro wa thini tu ona acio itonga ni mari na kihumo kiria moimite no ngituiria kihumo gitiari kiega kiari kiuru na Ngai akigua tha agoka cenjetie muturire ona makombe njo ni ukite ocenjeirio ona ni njukite njenjeirio rugine rubro ta gwatiriri o mundu ni ari na kihumo giake kuria imite na ingeitu gutire wari na kiambiriria kiega ni Ngai waiguiriire andu tha kimagarurira miturire na miikarire ni riri humbitwo tariri umbari rundi nario kiambiriria giakwo ngianyonire ndukianyendire no ningugoca muhonokia tondu wa tha ciake na wendo ria nginyeirio muthi. Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu. Mwiroreri ni twacokereria na riu twaingera ikereka-ini ria mwico nigetha ngorwo ngiohora mundu gwitwo Mubea nigetha agicoke mawira-ini make no atanathie ni njui ndangega kiugo kia mwico kiria angikuhe mundu gwitwo Mubea ni ndu wa mahinda na mathaa ri ndungata ya Ngai niguo na andu aya aingi maratwirorera kwina andu aingi muno makiri maingi bururi-ini na nja ya bururi marakurora uguo makarigwo ikika atia nginya ta hau Mubea akinyite yani ni marona ta maikarite muno kirathimo kiao ni ta giikarire muno no nyende tu kiugo kimwe tu gia kumiriria andu aya ngomera atiriri kirathimo kiao ti giikaru niguo na kirathimo kiao kirathimo giaku we utwiroreire kiho we niwe ukugia na ukiririria mandiko moiga thini wa Thaburi 40 ndetereire Jehova ongiriririe
nake akinyamukiria ni wega gweterera Ngai ukirireirie no ti gweterera Ngai wi shuguri-ini ingi ti gweterera Ngai wi maundu-ini mangi ti gweterera Ngai ugikaga iundu cia mithemba cia kugereria kugucia kirathimo we ndungihota kugucia kirathimo eterera Ngai Ngai witu ni eguka no ndungigutiga tondu gutiri na ndagika itikira gutuika umwe wa aria magocaga Ngai ti ati urute nyimbo kana ukarekodi nyimbo no tuika umwe wa aria mendete kugoca Ngai amu wagoca Ngai ni okaga thina-ini waku tondu akiamukira guka kugoca akiauka kwamukira kigoco giake ri wi thina-ini ucio ri ndagutigaga utheri itikira hindi ciothe ngoro yaku na meciria maku ugocage o Ngai hindi ciothe no mugocage o wiki akiuka kwamukira rugoco agatiga akurathima kiugo kiega muno kiu ni kihunjio kiiganu na no nyende gukuria kiuria kingi muri gutongofea thegia gukorwo wi muini ri tondu ni nyonaga andu aingi maina ni gutiga matigaga wira uria mararutaga ati matuike o aini turi he undu ungi we wikaga ni ni nyendagia tukuo na ngendia turatu riu tondu reke ngwire tondu tumaru tu no tu ndagikaga ona mbere ona itanagika atia itanaina riu kiria ndekire tondu tene ndendagia kuria Gikomba ri riu ni kwambia nigithambirie gigicenjia gigithie riu kundu kungi gukiguraga nguo ici njeru ona mundu enda ndimurehere nginya haria hari ndimurehagira niguo bata ni atwire ndenda thuti size fulani ndenda sati size fulani kiratu size fulani ona enda ndimutwarire ngamutwarira nginya haria hari no maingigire haria 44 ngacoka Ngai akiheo kia MC ungikona igongona o riothe rio hiki rio thoni ria kulamchi rwimbo rwaku na igongona o riothe rigubatara mundu ukwaria MC nie ndi hau ni nguruta wira ucio nake Ngai akindathimira undu ucio na akihe gwitikirika na Ngai uhena gwitikirika akihe gwitikirika tondu andu nao ni manjetaga uguo no ngenagira undu ucio na tondu maira macio maingi maikoo me maku ma weekend thiku ici ngiruga ndi na mihango yewe ingi ndagikwira na ni nyonete Ngai ni undu ucio thengio muno mundu gutomufea na riu no nyende ni tondu kuma riria wambirie kuina uturie ni mwaka uriku ni mwaka wa 2013 kuma mweri-ini wa 7 nginya thaa ici ri ni uinite nyimbo nyingi muno na tutingihota kuhutia ciothe ruria tukuhutia no rweru Ngai ni oe rutuikite rwa kirathimo muno nginya guku gwa Gikuyu TV na ngakora ni nginya ndiraruthaka o muthenya ni tondu ndirathima andu niguo tukurikia naruo no tanakinya hau ri andu aria mendete wini waku na andu aria manakumeria magakwiraga no ine no uthie haraya na ni nyonete nginya gwi korabo mwikite na murata wako gwetwo Anwar Lawrence na ruo rwimbo rwega muno kiriko na undu cio gakingenia muno andu ani ngwenda umacokerie ngatho kwa ndagika imwe ni kanya kega muno gaka ndona to ko ndi ndahota gugucokeria ngatho we uturite unyumireirie we unjiraga ati ni uguthie kuraihu we ringi wandathire o kuma kiambiriria ukiuga na uria ndirakuona Ngai ni egwika undu thiini waku we uheaga hinya wa guthie na mbere we wiroragira nyimbo ciakwa riki wona handu watungana namba yakwa ya thimu kanjikiria message ukaiga ni warathimwo kanya gaka ni kega muno ndona ga gucokeria ngatho na makumbi ni anjika wega ni tondu ni gukinyira andu aingi arata akwa aingi muno ndamenya aingi ni manji ndoreire niguo ndimacokerie ngatho cia mwanya na ndimere ni ngenaga ni uguo moigaga na Ngai wa muoyo aturia marathimire thengio muno mundu gutongufea nake mundu eko wega ni Ngai ri ni afangaga undu kana ni acokagiria Ngai ngatho na ni njui we ndurigitwo ni undu ucio muno wa gucokeria Ngai ngatho hihi arata aku ri oni uri weciria kumera ukai tukenerere kiheo giki giakwa ma njukite hindi ria njagiriru tondu umuthe ti Friday muthenya wa Sunday ino eroka ngakorwo handu he gutwo Bruce Springs ni mweri 5 igakorwo mweri 5 ngakorwo handu he gutwo Bruce Springs tutinda toro ucio njokaniriri arata akwa othe aria mahutagio ni wini wakwa aria maiguaga ni mendete kiheo kwi mundu ringi utahutagio ni wini ucio no andu ni amithemba mingi no ni akenagio ri kiheo kiria kina mundu uriku kina mundu ucio kana ni igua wonake ena kiheo ngamera othe magoka tucemanie haria Bruce Springs tukira mchi rwimbo rwakwa rweru muno na ni ungenetie muno tondu ni koretio kiruthaka muno na ni hindi
rũhonge rũraimire rũretwo Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, Ngai nĩoĩ no ndakareka gĩtũniinũkie. Na nĩ njũĩ mũrata wakwa hena maũndũ mamũthĩnagia na gũtirĩ mũndũ tarĩ ũndũ ũrĩa ũmũthĩnagia, no Ngai nĩoĩ ũndũ ũcio no ndakareka ũmũnine. Sunday ũkai inyuothe harĩa Blue Springs Thika Road, hena horo hau thutha itagwo Arena Hall, mũke tũkũngũĩre ũhoro ũcio. Thank you mũno. Nĩ ngwĩrĩre o ha mĩtambo-inĩ nĩ ngoka gũkũnyitĩrĩra. Nĩ ngakena mũno. Thank you. Nĩ ngakena mũno. Na tũkĩrĩkia rĩ, he mũndũ wĩ kũraihu ũngĩenda gũkwarĩria, kwĩ mũndũ tarĩ ũtũrĩte aigĩte niĩ no nyende, nĩ njũĩ mũbea nĩ MC, no nyende oke atuĩke MC igongona-inĩ rĩakwa, kana no nyende mũbea oke atongorie kĩgoco keca-inĩ kanitha-inĩ gwakwa. Kwĩ andũ marenda maũndũ mau mũno na nĩ metereire kũmenya harĩa mangĩkuona. Hihi tũngĩkũnyita na njĩra ĩrĩkũ? Haya, ũndũ ũrĩa mũhũthũ thikũ ici rĩ, ndirikana namba ya thimũ ĩ thĩna. No ngũgwĩtĩkĩria, nĩ ngũgwĩtĩkĩria ũheane. Tondũ namba ya thimũ rĩ ĩ raithi mũno, tondũ mũndũ no akũhũrĩre thimũ amenye ũrĩa gũkũnyita. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 747 086, 0720 747 086 kabisa. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo mũbea, no atuĩka kĩrathimo harĩ andũ aingĩ mũno, na mũthenya wa Sunday nĩ tũgoka gũkũnyitĩrĩra na Ngai nĩ akonekana. Na kĩũria kĩa mũico kĩrĩa ingĩkũria, hihi ingĩgagwĩta rĩngĩ gũkũ no ũke? Nĩ ngoka tondũ wa rĩrĩ Makũmbĩ, ona ndinaigania gũcokeria macambiki makwa ngatho, atungatĩri arĩa manyitĩte, andũ arĩa manyitĩte, na ona nĩ ndĩrakena tũkerangia nawe tondũ no ndathimaga mũno mĩtambo-inĩ, na rĩu kuona atĩ twĩnawe haha kwa haha, ũndũ ũcio nĩ njiguaga wĩ mwega, ũguo ingĩthũra ingĩkena mũno. Thank you mũno. Na nĩrakorwo ndagĩka citũ nĩ ciathira na tũraingatwo, kwĩ mũndũ woria rĩu tondũ nĩwe ũkoragwo MC ũrĩa ndambũrĩte mũno rĩ, gwake rĩ no MC nĩahoete ũcio rĩ, nĩaroria kĩũria kĩega, no Kĩnyũthi gũtirĩ hĩndĩ akenja, na kĩheo gĩkĩ kĩna andũ aingĩ mũno maitĩrĩirio na nĩ tũmoĩ na nĩ tũmatambũraga tondũ twĩ nao. Ũguo rĩ, ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Wili, ndĩna Karangũ wa Mũraya, na nĩo magakorwo magĩtabania igongona rĩu, na nĩ njũĩ nĩ ndungata cia Ngai, na Ngai nĩ amahete ũũgĩ na akamaitĩrĩria roho akahota gũtwarithia maũndũ mothe wega. Thank you. Ngai akũrathime na Ngai akuonekanĩre. Waiga nĩ 0720 747 086. Yes. Thank you. Niĩ ngũtiriha tabarĩra njoke ngũikĩrie nĩgetha ũtũhingĩre na Ngai nĩoĩ na ndangĩreka kabisa. Mwĩroreri thengio nĩ tondũ waguo ũyetĩkĩra gũtwĩrorera thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera tondũ mwena ũrĩa ũngĩ ndĩronio nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro nĩgetha nake aingĩre na thenema yake. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa Sunday ciahanda thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga kenga Sunday edition, harĩa ngũrehagĩra mũhunjia ũgĩa na mĩaraho mĩega handũ-inĩ ha Eriko Muturi na Ibrahim Mushiri. Ngai arokũrathima na ũgĩe na mũthenya wa kĩrathimo. Ngai nĩoĩ, Ngai nĩoĩ na ndakareka kabisa. Amen. Tũinĩre. Ndĩciragio ro Ayubu hĩndĩ ĩrĩa ageragio nĩ Saitani, ngeyũria Ngai aikarĩte kũ, narĩ mũrata wa Ayubu mũno. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.